Muiretu omwe begumo bururi-ini wa Kenya, muiretu uria ni muthaka uria uhiana nyanya ya iganjo itikiirwo ni ime ria rucini na uria ukoragwo arungarite ta itimu riu ni arikitie kumakia andu kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria. Na uyu ti ungi ni Karibi uria uikaine kuina nyimbo cia country music ta rwimbo ruria rwake ruikaine ni tuirio twega ruria mainire hamwe na Jose Gatutura. Itana kumenyithia maria matumite muini uyu Karibi akorwo akimakia arumiriri ake kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria, no ngurie na gitio utuike wa gusubscribe, like, comment na ndukariganirwo kuhinya ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Muini Karibi uria uikaine ta tuirio twega ni undu wa karwimbo karia mainire na Jose Gatutura riu ni arikitie kumakia arumiriri ake kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria ta mwena wa Facebook na TikTok. Na niyo thutha wa Karibi kurekereria ga video karia aroragia airetu aria marihagirwo rent aria marihagirwo nyumba kana aria mekagirwo budget ni aria mekagirwo shopping ni ma sponsor ni atia mekaga. Koguo Karibi akonekana arahoya mataro. Na tukithii na mbere na uthuthuria witu ta Africa na CN mwago wa Mugikuyu ni turona arumiriri a Karibi no marathie makiyumiragia kuria mwena wa Facebook, na aingi ao ni marenda kumenya maya ma sponsor ni atia gukinyaga magekira airetu aya shopping na kumarihira nyumba. Gaka nega video ga Karibi wirorere nginya mwisho na ndukariganirwo gututigira mawoni maku megie ga video gaka guku ni kwa mwago wa Mugikuyu. We inyui murihagirwo nyumba ri na mugekirwo shopping nginya mukarihirwo salon, kariki mwikaga mutituhe thiri tondu mbiro ici ni ciguturaga ngai nyire ngukua.